Ndũmĩrĩri ya President William Ruto kũrĩ speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula ĩgiĩ gũkuruhania maũndũ matanyihaire mana thĩinĩ wa gatiba nĩkĩo kĩonereria gĩa ica ikuhĩ mũno atĩ rĩu bũrũri nĩ ũrĩkĩtie kũingĩra kĩmera-inĩ kĩngĩ kĩa ũteti wa gũcenjia gatiba. Hamwe na maũndũ marĩa bunge rendwo gũthingata nĩ kuongerera icunjĩ thĩinĩ wa watho wa maiganania cia kũheana kanya ga gũthukia atumia 28 bunge-inĩ ya bũrũri na 16 bunge-inĩ ya Senate. President akiuga atĩ nĩ gũkoretwo na ũritũ wa gũkinyanĩria watho ũyũ ta ũrĩa gũbatiĩ, na ũguo gũcenjia gatiba na gũthondeka itĩ ici noyo njĩra. He did commit on the having a framework to actualize the 2/3 gender rule. And that is exactly what he is doing. I've seen a number, at least another 3 or 4 proposals, constitutional amendment proposals. CDF ne teithĩtie mũno na nĩ very difficult today thĩinĩ wa democracy ĩrĩa twĩnayo, nĩ very difficult member of parliament kwaga kwĩrĩra andũ development. So again ũcio ũhoro no mwega na nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũhĩtũkio. No rĩciria rĩa president rĩa kwendekithia mogarũrũku ma gĩgatiba nĩ rĩrehete ndereti hiũ ya kĩũteti bũrũri-inĩ. Kĩũria kĩnene kĩrĩ kĩane atĩa kũrathire president aracenjia mũrũgamo wake mũhiũ wa hĩndĩ ya kambĩini rĩrĩa augire atĩ we ndakaiga mũhari-inĩ wa mbere mũbango wothe wa gũcenjia gatiba. We are determined as a people to change our fortunes by not focusing on changing the constitution. There is no prioritization at all of any constitutional amendments, but it is part of the legislative agenda that parliament has to consider. No kĩrimũ gĩtacenjagia meciria, koguo ti ũru gũcenjia meciria wona ũtheri. Ũmenye rĩu nĩ ũkĩonete ũtheri na rĩu ũtheri ũcio rĩ nĩ ũrĩa bũrũri ũyũ ũngĩikara wĩna thayũ. Makinya ma president ma kĩũteti ica ikuhĩ maronania dalili ciake cia kũiyũkia maũndũ matiganĩte marĩa marĩ thĩinĩ wa BBI, na kwa mũhiano nĩ gũthondekwo gwa gĩturwa kĩa minista mũnene ũrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ Musalia Mudavadi, ũndũ ũrĩa warĩ thĩinĩ wa BBI, kũmbwo gwa kĩgĩna gĩa kũheana ngombo kũrĩ Akenya no ũndũ ũngĩ warĩ thĩinĩ wa BBI, na ningĩ ona rĩciria rĩa gũcenjia mĩhaka ya icigo cia bunge na kaunti. When we were championing for these offices through the BBI, the same Ruto rejected and said that we should not waste our public funds to create positions for people. Niwe nigetha ahotane ri nia hotanire nĩ ũndũ wa kũhũra BBI, koguo ndigwĩciria no etĩkĩre kũmĩrehe na njĩra ĩyo yokĩte. Rĩciria rĩa gũkorwo na wabici ya mũng'ethanĩro thĩinĩ wa gatiba onaguo no warĩ thĩinĩ wa BBI, na rĩu president nĩ acokereire ndereti-inĩ ĩno. How can you come back and tell us whatever we agitated for in BBI that you fought for so hard, wasted public resources on it, now you are back here telling us that we can now support it? President kwandĩka marũa tucenjie katiba nĩgetha tuthondeke wabici ya official leader of opposition. Gwĩciria nĩ gũtuĩka progressive. No kũrĩ na wagagu atĩ president gũkorwo akĩheana mendekithia ma gũcenjia gatiba arĩ na maũndũ mangĩ mangĩkorwo mahithĩtwo thĩinĩ wa mũbango ũyũ. Amwe a athomi a maũndũ ma kĩũteti makiuga atĩ ona rĩendekithia rĩa mũmbunge wa Fafi Sala Yakub matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ rĩa kweheria ihinda rĩa ũtungata wa president rĩa gũkeyumĩria mũthia. This is a scheme to introduce other constitutional amendment. And the MAQ, they could even be an abolishment of 2-term presidential term limit. Agĩkorwo harĩ ũndũ tutangĩtĩkĩra Kenya nĩ mũndũ ũngiuga atĩ tũcenjie katiba tweherie term limit. Ĩyo ĩkũhũrwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.